Ndaya utongori makinyama magoro makwa odongoria kuria kuri irathimo ciakwa na momeshira makwa vava omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa Ndarathira muthenya undoiga ni muthenya murathime. It's a blessed day. Hallelujah. Okire mwega muthikiria wa Kameme Kayo ka muingi na mwirori wa Kameme TV, karibu sana. Hari muthenya wa mweri 22 June 2024. Hari si handite thaa imwe na ndeka 22 turithie nginya hindi ciri handa thaa 4 na ni tugukorwo twatheca andu njanjo aingi muno na Ngai ni ekwiyonania gutiri undu uria magangai ko ni njikarite haha muthenya wa umuthi. This is a miracle. Ndirarogira nyamu ya Bishop Gathungu ndege tanda-ino no ndio kuria muthoni aranyonire muthoni wa Kirumba igora ni ndiku, but I was there in the spirit. Igora ni ndiku androigiririo muno ndigire hurire ngi no rucini rwa muthe I'm strong, stronger than ever. Ndarathira muthenya ndoiga ni muthenya murathime na tugukorwo tugiturana nawe wega na kirathimo kiria Ngai akoigire no agakunengera na gutiri undu ugutuma utonyerere. Ngai agutuma we ukorwo wi mundu wi chonjo tondu ithu turi arathime in the name of Jesus. Ndirathire muthenya waku uga ni muthenya murathime. Mibango yaku na mihango yaku yothe no iri gacira. Huthira gacigo cia kanua gaku wega. Tigo ire ndangimwira haha uguo ni ndacihuthirie na ni irutite wira. Ndikire mwega ndera riu ngumenyithie ati twina aciari me haha moimete kuria kundu gugwitwo Ndeia na mokite gwetha muiritu wao na tugagicokeria Ngai ngatho tondu ni tugukorwo tukimuona na muthenya wa umuthi ni tukurikiriria muthenya wa njanjo na gikiro kinene muno ni tondu Ngai ariho maundu mothe maikaraga oro wega na ni thengio ni tondu wa mahoya maku na ni tondu ni thengio ni tondu wa ciugo njega irio natuma mwena uyu Ngai witu na kurathima na gwike wega. Aya ndirito thie mwena uria na uririkane ati njira njeru ya guthaka cheza sita njira njeru ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania we uria ukwenda tau imwe no yuka haha gatagati ka 3 na 4 yani cithombocania we uria ukwenda kumanagia na hau ugucokia ucitume thiini wa SMS number 24224. Njira njeru ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania we uria ukwenda uria ugwiciria ucokia ucitume thiini ya 24224 24224. Uyu ucoke no uigire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob. Uririkane ati cingihana ciothe 6 ukiria waigirira gikuhurwo maita na 5,000. Cheza sita eno maundu maroka wega biu. All right, thank you. Like menya ni ndo ici ndira-tumirwo ni gitoero haha uguo uguo Salimia Manyari no ena miaka igana uiga Manyari Marangi ajita Manyari ugo kenaga muno majita uguo aria agatene Stacy rimatiota kuga Manyari muiga Manyari na no wega riu ngwiciria ni ria ugaga lost generation Neveyo. Karibu sana na Ngai aromurathima na mwike wega. Na riu ndende wethike na rwa thaa ici ndirenda nawe woe riu mweke uyu o ringi. Nguririkania ati njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania ugacikira thiini wa SMS number 24224 24224. Acoka haria ha maundu no wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob. Uririkane ati kira waigirira giko ni ikuhana ciothe kuhurwo maita na 1,000 maundu makiri mega. All right, wathiete uguo mundu gwitwo gitoero kwiragwo wanaruo na rumenya hirera na a similar accident thiini wa 2010 ni ndahotire riu kumenyera kurutaga wira na guoko kwa left. I can type, I can eat, guti undu itangi kana left. Nikio ndirahota nginya kurora SMS na ngahota gutwarithia machine ino tondu undu wothe ni uri gitumi mundu gwitwo kinyaka gikonya wa thoko ya Kayole roiga very inspiring gospel music. Thank you, God bless you so much. Reverend Joroge Gwandaru urajira wewe sawa kuria kundu gwitwo People's Church
Kagio, asante sana na ndumiriri nyingi ndiraciona nginya kuma kuria Mombasa. Asanteni and God bless you so much. Aya, riu uguo niguo gukihana. Nyambe nguririkanie uria ureka ndira uhure star 466 hash. Umuthi turahuthira kodi ino huthu star 466 hash. Ukoya box ciaku ithathatu, box imwe yani ne ukoya box imwe thiini wa icio ithathatu. Coka riu we wigirire kiria wikire pin yaku, maundu maku maikare makiri chonjo. Ne munyaga ciringi 50 peke yake. Na box imwe yaku no ikorwo ina mbeca itahana mbia. Mbeca itahana mbia ni uria ciagirire. Alright, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria nawe nĩ harĩ andũ mamũkĩrĩte ing'otore ciao. He mũndũ ũretwo Catherine Mũcoki thaa ici nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ, ena ciringi 95. Mũndũ ũgwĩtwo Lucas Dembo ena ciringi ciake 79. Mũndũ ũgwĩtwo Andrian Mwaniki ena ciringi ciake 49. Congratulations. Niyo niki meka mahora star 466 hash. Uraheo box ithathatu, cagura box imwe, maundu maku magaikare makiri sawa. Na urenda guthie kwi mwena uria kuri aciari kuma kuria Ndeia murega uhoro wanyu mwega muno. Yes. Kada kumenya ni microphone iri kwi this microphone number. All right, munege. Yes. Ndeitheka mwanake. Ndageitheka. Ni ndaigua microphone yaku hariri. Riu ri wanjira ni baba wanyu. We witagwo u? Tagwo Moses Ngugi. Moses Ngugi. Yeah. Kwanyu ni kuria Ndeia? Kiriri. All right. Ate mukire gwetha u? Tukire gwetha my sister. Etagwo Mase wa Irimu. Chala no uthake mundu gwitwo Njenga. No uthake na kamera ino muriki aria. Alright, kama iria mecoketie nguririkania urahura star 466 hash wacagura box imwe niyo ina mbeca. Alright, tuthie mwena uria ni murike kuria Ndeia. Riu your sister wanjire etagwo Mase wa Irimu. Yeah. Alright. Muthe. Riu ri wa Irimu atiorire ri? Wa Irimu orire mweri umwe wa mweri uturi wetandatu. Na ni karugano karitaritu hanini kuringana. Tajira niki gwathire. Wa Irimu mari muci hindi yo ni kwari na sherehe ya umadaraka kwa cukuru kuria athomagira Kiriri Primary School. Mauma cukuru sherehe tari thuru ni okire akiuga mero macenji macoke cukuru makamachi. Me hau gwikinya ni maumagara o uria tutamenyire maumagarire macoka kuoneka kundu gwitagwo Boroti Thigio. Tucoke thutha hanini. Wa Irimu ni athomaga? Athomaga form K? Grade 8. Grade 8. Meditwo mathi makamachi. Uria matigire matwira. Kumanagia na hau ni gwatuikire ni moneka kundu gwitagwo Boroti Thigio. Na kwari o mathaa ma hwaini. Wa Irimu ni macokire makinyita njira to mathiete mari eri mari twitwo kirathi kimwe. Makinyita njira ino ya kuma na Thigio kumarorete Mutarakwa, marere ya Mutarakwa. Airetu gaka gamikire gucoka ni kauga ni makinyirwo ni mwanake wari na nduthi. Mwanake akimoria kuria mathie. Makira mwanake mathietie kunu. Mwanake ikimera nani ndathie Mutarakwa ikarira ihande ndimuhe lift thie ngikimurekagia na hau tie kunu murathi. Maikarire nduthi mwanake agikimakua. Makinya haria o mabangite guthika haria maugite marenda guthii makinya homera mwanake ndetekire kumaigathi. Athire athiite nao pio ndu kwari ogutuku mwire nani ageni mwena ucio. Mwire turu wa mekire gucoka rikuringana rugano ruria heanaga. Mwanake ni akimathiurukirie kuria mathiurukirie. Aicoka ithaa ria tutakionere kwa kiona ni riagiria matware gwake kuria komborete. Riu mwire tu wa mekire gucoka auga makinya ati to niwe wari nduthi-ini thutha ri. We marikia gucuka nduthi we ni kurorire. Agitiga riu wakwa tureta Mase wa Irimu mena mwanake uyu. We akiuga tondu morite hindi yo Saturday acoka gucoka mucii by Monday hwaini. Wakindu ta thaa ithatu uguo itharete thaa 4. Akiuga auga onake orire akigwo moko-ini moru.
Mwiritu uria ungi riu wamikire gucoka kuinuka thutha ucio agua ora agwire moko-ini moru tondu ati acamanirie na mundu agikimuria njira na ni utuko na ndaramenya kuri ari mundu agikimwira no amuonie njira baadaye akimwira ni guthi kumuhoera toroko no ko ni kwa nyina kavarare gitini agathi the following day akionaga mwana ni agithondekire hi ni msamaria mwe matungana nake akimuma thutha kuringana rugano ruria we atuheaga aikiuma mundu ucio thutha auma mundu ucio thutha atwira athire akihingirwo muthenya ucio Saturday hwaini on Sunday akitinda hingirwo gukiroka ukia Monday gutakite ati biu niguo aumagaririo akiumirio bara iyo akuma mutarakwa guka na thogoto na no aramuhahama thiko icio akiuga ona kono akiragia kuhithahitha no nitaguo tondu ndangiikara ti mahoya makire riu atiarikia kumumiria bara kuri utuku undu atangiahotire kumenya ni kwauma kana kwarerekeirio kana kwarari oka ni agiukire riu agikinya mucii ithari gwa kinyari akindu ta thaa 3 uguo nie ndio gwakwa na kwao ti kuraihu muno ngihurirwo ni maneighbors hindi yo tuko makinjuria Wairimu ni mukinyu ngimera aca Wairimu ndakinyite tondi kimuonete makinjira ihitwerwo ni ciana ni ciacamania na Njeri riu ni kau kamikite kuinuka ndo cama na Njeri hana akiinuka ni ndakioire ikinya ngiuma kuu njahi ndaikorwo Wairimu niguo arakiigua kuingira nyumba ndakorio kuria ari na atia ngimucaria ngimwaga ngioya ikinya ngithie nginya kwa muiritu riu mathiete nake riu wamiki gucoka ndathie ngikora niguo ni acoke mucii twageria kumuhunji na aciari ake ri ako uhoro uria aratuhe ni uhoro tutaraerewa tondu no igwe mathiete hamwe itiraingirana ni ndeto itaraingirana na tondu twaripotete Thigio police station iri tuicira na muciari wake mwana uhi no ko no ndoi hihi athi haria ni akuheana uhoro ni gwakirokire ukia on Tuesday tugikia bata oho hau Thigio police station mwana ni ageririe thiga ni ciageririe kumuria uhoro kumuhunji uhoro uguo uria mwathire uria kurari ki uguo mwana ikiuga hihi no aririkane place iria mari to ti kundu makiwe akiuga no wakirwo ikinya riria riagiriire tukio officers riu kuma hau Thigio police station tugithie mwana akionanie matura mau kana wa maririkane ni twathire ni kuririkana ndekuririkana muthenya ucio riu reke nguri ne acokire ukaririkana kejuge the following day hindi okwe Tuesday ndaririkanire ndo ya hehe ndiacokire ukaririkana gaguturuge muthenya ungi ni acokire kuririkana ni thutha wa kurura muno niguo ni aririkanire na akionania niku ni onanirie mucii ndonanirie no ni itura kuringana uria mathirukagiru haria mari itura riretwo atia riu itura ni haria mutarakwa handu hetagwo Hathakaria mutarakwa Hathakaria umaitia matio nginya namba cia nduthi nginya ki ni ho ndenda gukurehe rĩrĩa turuge nginya ho muiritu uyu ni ataragiria angiona nduthi no amenye angiona mwanake umwe makui no amumenye riu ni twahuthirire o uria Ngai atuhotithirie kuhuthira andu acio me itura riu kuringana ni agituania hihi haria marigiriirie na nduthi ikimenyeka kuri andu matuteithirie nduthi ikimenyeka na mwanake akimenyeka ni amenyekire ni amenyekire na thutha wa akimenyeka ni tuire officers hau Mutarakwa station na tugithie mwanake akorwo haria ari ni munyite thaa ici turaria nawe thaa ici turaria nawe ni munyite okay aroiga mwanake anyitwo ni atwarirwo nginya gwake tukirore kahine kuo mwana ari twathie gwake tutiamikire gukora mwana no nguo cia mwana imwe ekirite hindi mwacikorire kuu twacikorire kuu kwa mwanake riu aroiga atia mwanake akoretwo akiuga ati mwana umoranirwo nake magietha uyu ungi wamikire kura niguo akoretwo akiuga no so githiti mwanake wagu riu ni kuhihinywo muno tondu ni aramenya uria areka
Ketuge etagwo kimaramari giki heana kirauga nyina nĩ mũgĩkũ ithe nĩ mũkalenjini aretwo Peter Rotich Peter Rotich Kolile akuagira hau Hathakaria andũ andu thimuriaga harĩa Hathakaria Mutarakwa na he mũndũ ũrendire kũmũthũkĩria rĩtwa kimaramari tondũ andũ andu thimatiko mahana ũguo ndeto ĩno ti njega he mũirĩtu ũretwo Wairimu tiguo aretwo Mase Wairimu na athire makĩoywo marĩ erĩ mena kairĩtu kangĩ rĩu kimaramari gĩkĩretwo Korir gĩacokire kũrigia na ũmwe na nguo nĩ iracokire gũkorwo kũrĩa kwa mũirĩtu kwa mwanake ũcio no onorio ndaroiga kũrĩa mwana ũyũ akĩrĩ tũrehoana gĩtĩo andũ arĩa makuagĩra andũ thi harĩa hetagwo Hathakaria harĩa Mutarakwa inyuĩ mũkuagĩra andũ thi hau na nĩ njũĩ mwena thimũ no mũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba yakwa kana kũhĩtũkĩra 20014 mũnjĩre kimaramari gĩkĩ nĩ mũĩ kũrĩa kĩahithire mwana ũyũ mũndũ nĩ muonage na mĩtugo ya mũthemba ũcio na hangĩkorwo hena andũ a mũthemba ta ũcio githĩ ti wega mũkĩmũimbũre rĩu thaa ici tũtiũĩ kũrĩa mwana ũcio arĩ nĩ mwana wa 8 na tũtiũĩ atĩ maikaraga itũra rĩtagwo atĩa rĩrĩa mwana ũyũ umĩte rĩrĩa kimaramari gĩkĩ harĩa Mutarakwa nĩho kĩrakomborete Mutarakwa ko nĩ gũkombora kĩrakomborete Mutarakwa hau kĩanda handũ hetagwo Hathakaria. Alright, ndĩrenda gũkũnengera kanya warie na mũndũ gwĩtwo Wairimu waku. In the meantime we harĩa ũratũthikĩria ndĩrenda we oe thimũ yaku ore *466#. Ndĩrahũre kodi ĩno njerũ, very simple, very easy. Ũrahũra *466#. Ũgacagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box ithathatũ iria ũkũnengerwo. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo ciaku. *466#. Just imagine box ĩmwe nĩ yaku nĩyo ĩkĩrĩ na mbia na ndĩrenda ena andũ makoretwo ona ingoto retha ici mũndũ ũretwo James Mwania, congratulations no wena mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nĩ ciringi 20. Congratulations James Mwania. Mũndũ wetwo Catherine Nyawera, congratulations Catherine Nyawera, onake ena ciringi ciake 108. Mũndũ wetwo Rufus Njoroge nake ena ciringi ciaku 94. Congratulations Grace Warohio na wena ciringi ciaku 8. Congratulations. No ndike meka mahora *466#. Aheo box ithathatũ acagũre ĩmwe nĩyo ĩna mbia na nĩguo ndĩrenda we wĩke tuthi mwena ũrĩa ithe wa Wairimu na wĩke ũguo warĩrie kairĩtu gaku nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene nĩ ruo rũnene nyine ho nĩ mũregire gũka nake nĩkĩ tũtinahota gũka nake kũringana na condition ĩrĩa arĩ na marĩa tũkumĩte mũciĩ arwarĩte tene kana nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩramũrehire thĩna nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩthiĩte kĩhuanĩte kũmũ-affect ona okorwo ndakĩrĩ we mũru mũno no ũgakorwo kĩũndũ gĩkĩ no kĩmũhutĩtie rĩu nĩkĩ araigua mwĩrĩ araigua kĩnjuge mũno mũno kũrĩa arakaya nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Alright, mũriũ rĩu rĩ ndeto ĩyo mũthee aheana nĩguo nĩguo na nĩngwenda kwarĩria borithi cia gwĩtagwo atĩa Thigio Police Station. Thigio Police Station. Mwanake ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhihinywo tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ andũ mahihinyagwo. Ahihinywo kũndũ kũu guothe. Ahihinywo nginya kũmenyeke aumbũre kũrĩa mũirĩtu ũyũ arĩ. Tondũ angĩkorwo nguo cia mũirĩtu nĩ ironekire gwake rĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kuuga kũrĩa mũirĩtu ũyũ akĩrĩ. Thigio Police Station ni twamũhe rũtha ta tabarĩra ya njanjo nĩ kũrĩ kũndũ kũhihinyagwo arũme mũndũ akariĩ ta kameme kerũ nĩ ahihinywo gatigwo chano ahihinywo nginya oige kũrĩa mũirĩtu arĩ ũyũ ndagathaithwo. Gĩkĩ nĩ kĩmaramari na Thigio Police Station nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ aciari na mũtingĩkenda ũndũ ta ũyũ ũkahanĩka. Please rutai wĩra ũyũ. Turenda by Saturday aciari meha magakorwo kamũndũ kau gagakorwo koigĩte
mwiri tucio kuri ari alright itha wa Wairimu ndera warie riu mwite your daughter hari ari na Wairimu twaruria ngekita gwate mase Wairimu we woirwo ni mundu wa kibikibi gutire bara ye mucie ndugetigire gutire inegena ri gukorwo ri kuo we are going to defend you na turenda we ucoke na mucie uke uthondekwo twende ucoke na mucie maisha maku mathie na mbere na aciari aku ni makwendete na gutire mundu raku dem koguo ndukagie guoya wa mase Wairimu hari uri ithe wa Wairimu tariria mwarimu mamure ni umwendete amaritwa makwa otoguo ngugite ni Mirie Wairimu ni ingikuhoya kungikinya hihi hari uri ni uratuona ka ni uratuthikiriria ucoke na mucie ni turaigua turitwo ni kindu gitukoni na turitwo ni mwana twendete na gutire mundu uri na uru nawe onawe ni ui hatire hindi tukoretwo turi na uru nawe kana twahitanitie ona hindi o gwikinya ni mukumagara uguo ni ingikuhoya o hari uri ugituona kana ugituthikagiriria ucoke na mucie na gutire mundu ugweteire ati na uru kana mundu uri na uru nawe ungitucokerera no tuigue tukenete na ngoro citu no icokwo ni thayo ona mamu wanyu ni akoretwo ritwo ni thayo ni gukwaga na ni ndina mana ni njui angikuona no acokwo ni thayo ndira mumwire ni mumwendete na ni tukwendete ithuothe ni tukwendete na gutire na haro Wairimu na gutire mundu ina haro nawe no mutino wa gukorire o ta uria gutari mundu utangikorwo ni mutino ni tukwendete na ni tugukena twakuona. Thank you. Niguo riu twaririo ni mwanake ete nyina rira kwamba gukuhe ndeto ya Final Properties Limited ari mena project jeru kuria mwena wa Girigiri iretwo Breeze Phase 7 riu brought ya 50 by 100 maramia na shilingi 260 na kwena 260 cash offer no ari hapole pole ni 300 uririkane ati ici ciena ready title deed na wagura ni uraheo bori every purchase ena title na kitu gwitwo bori me ena issues and titles eheanagwo every month na gutire guikaria company ya Final Properties amena brought jaga muno kuria kurugo gwitwo Girigiri ya 50 by 100 cash offer ni 260,000 Kenyan shillings no kuriha kahora ni 300,000 Kenyan shillings. Uririkane riu ningi mena migunda minene oroko eka ngima na 1.25 eka ithano ni 5.1 million na marehi ni uratwarwo ro kahora na kuona mugunda ni every Saturday ino ni etagwo site visit no thie every Saturday na ni free of charge. Office yao ikoragwo haria Nakuru Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens Belfast House above CDN Bank room number 3. Riune haria kehuguro CNM Center first floor room number 16 ndero horire finals muthie muthi tondu muthe ni Saturday na no twarwo kuria Girigiri ni miene ya Gikope 0709 504 504 ni huthu muno 0709 504 504 riu warani na Finals Properties riu wegeraga float kuria mwena wa Girigiri na ina title na every purchase kwena bori me ngitoro ni uramwona hugo athie ku gitore karaikaraga kiambataga gitoro ujira maundu macio kana niguo maikaire mau ndagweta alright rira nyambe nawe nguririkanie njira ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia munyaka ithathatu ugacithombocania ugaciikira kuringana na uria we ukuona ucoke uciikire thiini wa SMS number 24224 washikira thiini wa number 24224 that is an SMS number 24224 ucokere kumanagia na huo no wikire gatagate ga 20 bob ginya 1000 bob kiria waigirira gikuhurwo maita na ngiri 5 wacheza sita. All right gwenda gandu amutaraku badole kana nimekundu haria hetagwo wajira hetagwo hau haretwo hathakaria haria mutaraku hathakaria ii andu haria hathakaria mutaraku mutikenya message munjire kana gitoi kiu ni mukiu yoro wakio na muri andu wega ti ati riu muri andu oru no mundu ucio tani na ndafu icio itire iroka kendore kana mwena uyu ungi ndera twaririo ni mwanake ndera mwanake wite your brother
umwire mwe gukona bava wanyu githite guo ndenda mwalerie umwire wera wa irimu wanyu umwita katia mwita wa irimu umwita mwana giatia mwita kwa wa irimu rero mwita wa irimu umwire mwe gukona bava wanyu na atige gwitigira acoke na mucii niguo all right thank you mase wa irimu hari ori nie nguge wanyu na nturakuhoya ucoke na mucii uria kuri uri okorwo ni uratuona kana okorwo ni uratuigua ucoke na mucii nigetha maundu maria tuhingite tuhote gucokereria agacoka ngoro citu ni cigũcokwo nĩ thayũ na nĩtũkwendete mũno na agacoka hatirĩ mũndũ wa kũhũra na hatirĩ mũndũ wa kũnegenia. Thank you. Wairimu korwo nĩ ũratũigua na handũ hangĩkorwo heoe mũndũ ũraigua Wairimu please Wairimu gũtirĩ mũndũ wa kũhũra in fact woka nĩ maũndũ maku na tũgacenjia mũno magĩrĩre mũno makĩria ndĩra mũirĩtu ũcio rĩrĩa akoneka mũkamũrehe gũgwa kameme kayo ka mũingĩ tondũ nĩ tũkenda gũteithania nake twĩ hamwe na kĩo kĩmarama kĩu nakĩo nĩ tũkwenda gĩtindĩkwo mũno ũndũ ũcio ndũkanecokere na nĩ gwenda nao kwĩra andũ arĩa othe mũranjigua lift ndũgacoke gwĩtĩkĩra either cia nduthi kana cia ngari kana cia mũithikiri please ofata icio tikanacio ndĩra mume mũthiĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩra ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Gathuria njĩra nĩ wa kwao nĩ wa gwitũ no wa matũũra ma gwitũ. All right thank you twakena nĩ ngatho Ngai amũrathime na mwĩke wega amen. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega ĩyo nĩ family kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Ndeia nĩ itũra rĩa Ndeia na kaũndũ kau gũtirĩ mũndũ gatanamakia atĩ ciana icio ikĩheo lift nĩ ciana cia thukuru nĩ mũndũ wa nduthi kuuma mũndũ ũcio abangĩte ũru nake ũyũ ũrathiĩ kamwe nĩ korire Stacy kamwe kariu korire rĩ gagĩthiĩ gagĩcemania na mũndũ atĩ nyonia njĩra nĩ gakĩmwerethera nake athire gũtake advantage amũhingĩire thikũ ithatũ andũ nĩ matuĩkĩte makoretwo mena ũnyamũ mũingĩ mũno and I believe andũ nĩ megũthiĩ magĩcenjagia na ũcio mwanake ũcio wa nduthi ũnyitĩtwo nĩ ekwendwo athitangwo na thitango nyingĩ mũno kĩndũ kĩa mbere kũhahama mwana under age ĩyo kwanja yoha mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno rĩa kerĩ nĩ njũĩ harĩa indo amatunyire that is robbery with violence mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbuthĩra njera to be an example anyway thank you so much nĩ tondũ wa we ũratũnyitĩrĩra na tũthiĩte oro wega ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũrĩrĩkia thaa 4 cia rũcinĩ na ũririkane gũkũ gwa Kameme gũkĩrĩ na mbia ũrahũra star 466 hash star 466 hash ugakorwo rĩu ũgĩcagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ na box ici ithathatũ ĩmwe yacio ĩrĩa ĩna mbeca iria nyingĩ mũno ĩna 350,000 Kenya shillings na kwĩna mbeca itiganĩte 300,000 270k ũguo ndagora ũhũre star 466 hash ũmũthĩ tũrahũthĩra star 466 hash ũhũthĩre ĩyo ndũkahũthĩre ĩrĩa ĩngĩ ũmũthĩ ũhũthĩre star 466 hash maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo mũndũ ũgwĩtwo Jane Maina ona wĩna ũcio ena ciringi ciake ngiri 141 congratulations Beatrice Derito nake wĩna ciringi ciaku ngiri 119 mũndũ ũgwĩtwo Lea Thuku wĩna ciringi ciaku ngiri 84 congratulations asante sana and God bless you hora star 466 hash all right Finels Properties no tũrathiĩ na mbere nayo all right thank you na Finels Properties emena broti mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Kikope kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gilgil Kikope nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gilgil mũndũ ũgwĩtwo na ũgari nĩ akũĩ mũno tagua haha nĩ njũĩ nĩ ahoĩ na mena broti ya 50 by 100 maramĩendia ciringi 300,000 no warĩha cash ũkaheana ciringi 260 na ũririkane every purchase ũraheo mbũrime na ũmenye icio nĩ inclusive of title deeds na title iheanagwo every month na ũmenye open day kana gũthiĩ kwa site visit
every Saturday. Tau thaa ici ũngĩhũrĩra Finels Properties no magũtware gũthiĩ kuona mũgũnda thaa ici. Na nĩ harĩa Kikope handũ hega mũno. Na kwĩna mĩgũnda nginya 1 acre na 1.25 na eka ithano 5.1 million na ndenda ũhũre thaa ici ũmere no wende gũthiĩ kuona. Na hũthũ mũno nĩ ũririkanaga gĩkari kĩrĩa gĩtagwo 504 Peugeot. Rĩu namba ĩno nĩ 0709 504 504 0709 504 504. Very simple. Rĩu ũgakorwo ũkĩaranĩria na Finels Properties mũgakorwo mũgĩtwarwo gũthiĩ kuona kũrĩa abroad. Ndĩrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twaranĩrie na aciari arĩa makĩingĩra. Alright, ndona mũndũ gwĩtwo gĩtwarwo akĩgeria kũmabanga na magĩbangwo nyambe ngũririkani atĩ njĩra njerũ rĩu kana kĩndũ gĩgwĩtwo kode ĩrĩa tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ *466#. *466#. Choose one box. Ũcoke rĩu we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia. Na ngaithie mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Nũngari mũndũ ũgwĩtwo Wamacĩ. Rĩu Wamacĩ nĩ ndĩrarĩ o harĩa ũrarĩ na maũndũ makwa nĩ maragĩthondekirwo na no mega na ndĩrerirwo kũgeithie Wamacĩ nĩ ndagĩtarĩ waku Dr. King'ori na ndĩrerwo ngeithie Nũngari. All right. MC Paparazzi wa Gilgil met you in the heading to Murang'a Kahuro. Mathiĩ gwĩka atĩa nĩ ũhiki mena gwĩka mena event. Tagwo MC Paparazzi rĩu ũgeithĩke mũno na ũgeithĩrie andũ acio angĩ othe na mũgeithĩrie andũ acio me igongona rĩu. Nĩ kĩarera Wamacĩ. Gĩtwarwo ũrenda kwĩra Wamacĩ atĩa? Atũneanĩre ũcũrũ. Agĩkirĩte mũno Wamacĩ. Rĩu arakiria na guoko. Aruga na guoko kũmwe. Acurĩtio. Onake hana ũguo. No menya nĩ roho njuu. Tarĩu nĩ tũrarĩ Thursday nĩ twarĩ rĩrĩ kũrĩa Kĩrwara kwa mũthuri wĩtagwo Njoka arĩa makutano ũgĩthiĩ Embu. Rĩu mwanake wa Wamacĩ ndakĩrutĩte mũndũ kũu. Mwanake rĩu? Wa Marĩnja. Okay. Mwarĩ gũtwara tũindo? All right. Na kũrĩa aragĩkoragwo. Mũtumia ũcio wa my brother nĩ akoretwo akĩmũrora mũno. That's nice. Rĩu agĩkiuga tũgĩthiĩ. Tũragĩthiĩ kũu. Na mũrathiĩ na mũreka maũndũ macio. Na mũthuri ũcio nĩ wa Yacua Mĩcia. Yacua Mĩcia ĩtikanĩte ũrĩa wa Juma. Atĩ gwake nyũmba matingiuma matatwĩroreire. Koguo ũmũgeithie hau. Na nĩ ndamerire atĩrĩrĩ nĩ manjũririe ũhoro waku ngĩmera nĩ kũgĩire na tũmaũndũ rĩu matiakĩona. Kũgĩire na tũmaũndũ tũnini na makoragwo harĩa Kĩrwara etagwo Mr. Njoka. Mr. Njoka harĩa Kĩrwara. Na mũtumia wake na ciana ciake na mwanake MC na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa watũrutire na kuga gĩtũkinya arĩa tũkinyĩtie etagwo MC Sir Williams. MC Sir Williams kũrĩa Kĩrwara na arĩa othe twarĩ nao kũu Ngai amũrathime mũno. God bless you. Ngai nĩ ciakinya. Na ndauma haha rĩ Saturday rĩ nĩ ndathire Gĩtangwanyi ũthoni wa MC Vikings na kwa kũu ngĩkorana nginya mamu wa Rea wa Nyaboke mũtumia vibe mũno kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Ngware Gĩtangwanyi na Vikings nĩ agĩtwarire indo andũ arĩa marĩ kuwa girigiri othe na kũu Gĩtangwanyi nĩ mandũmire ngeithi na nĩ matwendete twaciamũkĩra mũno warĩ ũhiki wa ũthoni wa MC koguo kwarĩ na ma MC maingĩ nginya MC wa State House nĩ wa Nakuru Gĩtone nĩ akoragwo akĩmanacha mũno nĩ wamũkĩra icio cia Gĩtone MC wa State House. Thank you. Aya. God bless you. Rĩu ngeithi icio nĩ ngĩkĩhetwo mũno na nĩ ngwenda kũheana pole kwĩ mwanake wĩtagwo kana mũthuri young father wĩtagwo Njũgũnathia akoretwo karia-inĩ ya matatũ cia banana. Mwanake wake wĩtagwo Ndeno nĩ aragũire kuma mũtĩ igũrũ agĩtua makorobia na arakua. Atwarwo thibitarĩ agĩkarire ICU. Pole ikinyire family ĩyo. Kũrĩa Kĩamba nĩ akũrĩa Kĩamba na rũciũ kwĩna mũcemanio kwao mũciĩ gwetha mbeca tondũ kwĩna mbiru na naingĩrire ICU na ndanauma na ndanaria mbiru nĩ nene mũno. Tũcikinyia hau icio nĩguo ndagĩka ici 4 nao twambe tũthece aya rĩu mũrĩega
turiaga muno oro wanyu negero cio microphone uri kwa kirite yes rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. No nawe ngũririkanie we hau ũranjĩrorera rĩu ndenda we wĩke ũguo ũririkane mũthĩ kodi ũrahũthĩra nĩ *466# *466# we ũkũheo box ithathatũ box ĩmwe ũcagũre yaya gũkorwo nĩyo ĩna mũnyaka na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno teithio nĩ mũndũ ũrĩa hau hũra *466# maũndũ maku ma gũikara makĩrĩ chonjo tũthiĩ mwena ũrĩa mũthuri wa njĩra wĩtagwo niĩ njĩtagwo David Mũturi Kĩarie. David Mũturi Kĩarie kuma ku ngoragwo ndĩ kũrĩa Kahawa West nĩ ngoragwo Mombatha nĩ ngoragwo US koguo I move around. Koguo rĩrĩa warakana nĩ ũthiaga US kũhũrwo nĩ Cabriz. Yes. Thank you. Na koguo waragia gĩthũngũ kĩrĩa the English of the North. Thank you. Neure Paul nĩ njũĩ kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ ti mĩtheko neguo no kũrehete gũkũ ndĩ mũirĩtu ndĩracaria mũirĩtu wakwa wa mbere your first born daughter. Yes. Ogwĩtwo Mercy Njeri. Njeri muonanĩte nake atĩa nyina nĩ mũkoragwo hamwe nake? Aca nĩ waciarire mũkiumano na nyina? Twagĩa mwana nĩ twaikarire o hakuhĩ mwaka na kĩndũ rĩu tũgĩcoka tũkĩũranwo. Na rĩu ũgĩgĩkiumagara kũu guothe wa njĩra no nĩ ũiguaga ngoro-inĩ yaku nĩ ũrenda kuona mwarĩguo? Yes. Njeri nĩ Njeri? Nĩ Njeri. Njeri aciarĩtwo rĩ? Nĩ wa 88. 1988 nginya thaa ici nĩ mũndũ wĩna mĩaka ĩigana? Nĩ 30 kĩndũ. Ena 30 kĩndũ. Nĩ ũrenda kũmuona? Yes. Na kĩrathimo kĩa mũciari ũkĩmũnengere? Na yũngĩkorwo na mathĩna no ndĩmũteithie? No mũteithie. Yes. Hau akĩrĩ hega mũno. Ndirega kũigua thuri tawe. Na rĩu mwatigana na nyina we wa Njeri nĩ wacokire ũkĩhikania? Ndĩna ciana ingĩ. Na nĩ ũrĩ family? Yes. Mũtumia wĩ nake? No nĩ wamwĩrire ũhoro wa Njeri? Gũtirĩ mwana wakwa ona ciana ici ingĩ ciothe nĩ ciũĩ. Nĩ ciũĩ? Na nĩ ciũĩ ndĩ gũkũ. Na nĩ iretha na nĩ marenda kũmenya Njeri wao kũrĩa arĩ? All right, this is very wonderful. Rĩu ndĩrenda atĩ nyina etagwo atĩa? Nyina etagwo Rahab Nyambura. Rahab Nyambura. Rahab Nyambura. Muona nĩ mũikaraga ku? Tukionana Nyambura ndarutaga wĩra wa makanika Naikuru Shababu. Rĩu nake Nyambura arutaga wĩra handũ kamũkawa-inĩ thoko-inĩ ya Shababu. Rĩu hau nĩho ndathiaga kũnyua cai na hau nĩho tuonanĩire. Nĩho muonanĩire? Icikĩũmbũrana? Na tukiamua gũikarania. Naguo nake ngoma agĩgĩũka? Agĩũka agĩtũhurunja. Na rĩu rĩ kwarĩ rĩu kwa nyina wa kairĩtu gaka gĩcagi? Nyina rĩ Nyambura anjĩrĩte kwao nĩ Ng'arua. Ndĩna ũnyandĩkĩre those details. Ng'arua handũ hetagwo reke njuge ndingĩririkana. Etagwo Nyambura? Etagwo Nyambura. No arutaga wĩra Shababu? Arutaga wĩra Shababu thoko. Thoko? Nĩho tũkĩonana. Endagia cai? Endagia cai. Nyambura wendagia cai thoko kũrĩa Naikuru Shababu no we waimĩte Ng'arua nĩ muonanire na mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo David Mũturi? David Mũturi arĩ makanika. O mĩendanĩrie-inĩ ya cai ũguo mũkĩendana tondũ mwakĩrĩ mwanake na mũirĩtu na mũgĩcoka gacagaca-inĩ ĩyo ũguo rĩ mũhuri wa mbeũ agĩkĩhura mbeũ rĩu agĩciara kana gegwĩtwo Njeri na mũthuri ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ mwakĩtania Ngai no athire akĩmũteithia akĩgĩa na family ĩngĩ no nĩ ethaga mwana wake mũirĩtu wake ũgwĩtwo Njeri. Njeri nĩ ũrethwo nĩ baba wanyu rĩu wĩ mũndũ mũgima. Nyina wa Njeri agĩkorwo nĩ ũratũigua tũmenyithie kũrĩa Njeri arĩ mũthuri ũyũ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩndĩtiguo? Nĩguo. Rĩu currently ũikaraga? Currently njikaraga US no njikaraga ngĩũkaga na ngĩthiaga. US ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ nyandĩkĩtwo wĩra handũ wĩra wa nursing. Wĩra wa nursing? Yes. Akĩrĩ wega? Nĩ yambe njuge ona twĩ kũu US nĩ twĩroragĩra Kameme na tũgakenio nĩ wĩra ũrĩa mũraruta. Nĩ mũraruta wĩra mwega na nokĩo ndĩna courage ĩyo ya
ya guka tondu wira wanyu ni mwega. Thank you so much. Na do wikara state iriko? Indiana. Ado a state ya Indiana ni mwageithio ni muthuri uyu. David Kiarie wa Indiana ni amugeithia. David Kiarie na ni akimugeithia muno. Ya murathime. He mwanake wa riu my cousin wetagwo Gakunga. No we ikaraga Texas. Oh, okay. He Gakunga ungi wikaraga Indiana. No wetagwo Zach. No bale icio. Okay. Mukigeitheke ne njwe thaici ni utuku. Thaici githeti utuku riu. Ni utuku riu metoro. Thaici no makora magithikiriria njanjo hwaini. Macithekage. No ithikagiriruo muno tondu riu ihinda riri ni midnight. Yeah, it's midnight now. All right. Na andũ a US no munyandikire thimu mugeithirie mujire kana muthuri ni mumenya kuria kuma Indiana. Riu muthuri renda gukunengera kanya waririe Jerry. Okay. Na Jerry gwĩcia ihinda rĩrĩa ndakuonire warĩ mũnini ta rĩa mũico warĩ kĩndũ mwaka ũmwe no nĩ kahinda na nĩingĩenda gũkuona rĩngĩ na rĩu hihi kũngĩhoteka ingĩkuona ndingĩenda tũcoke kũranwo ingĩenda tũkorwo tũkĩonana mũno makĩria ona hihi ona ũndũ andũ mangĩhota gũikarania na gũthondeka ũndũ ta andũ amwe na hena ciana ingĩ na othe nĩ manjĩrĩte ngwethe nĩ ũndũ nĩ mangĩenda gũkuona na gũkũmenya na nĩwe mũkũrũ kũrĩ othe ndenda ũmũririkanie mamu wao ũrĩa etagwo. Mamu wao etagwo Rahab Nyambura. Mamu wanyu etagwo Rahab Nyambura na nĩoete na kĩbandĩ na rĩtwa rĩakwa etagwo Rahab Nyambura Mũturi. Na hĩndĩ ĩyo twauma Shababu twathire kũrĩa gwĩtagwo Kahũa Kamae West. Na rĩu gũgĩtagwo Kahũa West no hĩndĩ ĩyo yarĩ Kamae na tũgĩcoka nĩ ndamatigire kũu mũciĩ na mami ngĩthiĩ Mombatha. Rĩu ndimenyaga kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ihinda rĩu. Rĩu nĩguo ndacokire kwĩrwo Nyambura na mwana nĩ mathiĩ koguo nĩ ingĩenda kũmuona na ingĩmuona nĩ ingĩkena mũno na njigue maũndũ makwa maiganĩra. All right, thank you. Ũcio nĩ mũthuri ũrĩa mwarĩ ũgwĩtwo Mercy Jerry na nĩnjũĩ Jerry nĩ ũkwĩyumĩria na nĩ tũgũikara tũkĩaranagĩria na Ngai akũrathime. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ break na nĩ twarĩkia session yaku ndĩrenda rĩu ume wacoka kũrĩa Kamae ũngeithanĩrie wacoka US ũngeithanĩrie ũmere ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Thank you so much. All right, thank you so much. Nĩ thengiũ mũno. Tondũ nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka inya. Kameme kayo kamwigi ne wogereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka aicamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩnyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bugwement na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa inya karĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku aicamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya Wakashi mwana nekomosa kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ Kameme kayo kamũingĩ Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Rĩrĩa tuko nĩguo Kameme kayo kamũingĩ na tũthiĩte oro wega na ũririkane atĩ ithuĩ gũkũ tũrĩrĩkia nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa inya cia rũcinĩ ndorekana kana yetĩkĩragĩria mũndũ gwĩtwo no ngari wĩ sawa ndĩrenda rĩu maingĩre tondũ twĩna ndagĩka ingĩ 10. Oh. All right. Oyo ni
Ndĩreciria kairĩtu kau kairĩtu tũkwaraniria nawe kairĩtu kau karĩ na kahau-rĩ tũrabatara rũgano rwako nĩguo tũmenye ũrĩa kũrathiĩ tondũ hena ũhoro ũrahithanio nĩ goke tondũ ko karĩ ho na marĩ na kau no twende goke Juma na mamu wao Togo matwarĩrie tũgũbangana ona ndĩrenda warĩrie mũthuri tondũ wĩna namba ciake ũmwĩre ũguo atũnengere namba cia mũciari ũcio ũngĩ tondũ nĩ inyitanĩte. Alright, thank you nĩ tondũ wawe harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na gwĩke wega na ithuĩ tũrarathĩra mũthenya ũyũ tũkoiga nĩ mũthenya mũrathime. It's a blessed day. Gĩtoero nĩ ndona mbica nĩ iraharũrũka nĩ wagĩrĩte mũno na gĩtoero tũiguire weti wa Gen Z. This is Generation X. Wewe wa generation yako? The millennials. Yes. Alright, chalo ni wa X. Yes, the coward onake nĩ millennials. No rĩrĩ no ndĩraga mũndũ ndĩra mũthuri mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Ndĩra mũthuri mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Nona kĩndũ kĩrĩa kĩratũma wone millennials nĩ agire gũkorwo na what we call the revolution. Nĩ tondũ wa rĩrĩ tũgĩthiĩ tũgĩkũra rĩ twakoraga tũĩ weka kaũndũ gaka rĩ ũkũhũrwo ta mboco nĩ ũkũhũrwo kana mũciari waku ekuga atĩa. Rĩu Gen Z they don't care. They don't care. Yes. They don't care. Kama maraiga kaende. Alright. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo kĩarie KJ mheshimiwa akiuga nyamũ icio nĩ Photoshop. Araigire nĩ a super producer editor. Alright, nĩ kuona ũrĩa kuona nĩ kũrĩ onao kũu ona kũu kena editor ndoiga nĩ kũu ndagurete mekuo Gen Z na manjĩra rĩu ũrĩa ũmarũgamĩrĩire wĩtwo Stacy anjĩra rĩu manyitanĩte and they don't care marenda gũgacagũra andũ arĩa magacagũra na nĩ makai mobilize ũguo those people are powerful. They organize a demonstration online ne makoimira ĩrĩa tu mau ya rĩrĩ ya online ti ya mũtito sio nĩ mwaki. Yes. Anyway, thank you so much mũndũ gwĩtwo Gĩtoero na nĩ ndĩrenda ndĩmaririkanie kaũndũ karĩa ka broti Finels Properties. Aya nĩ andũ mena broti tugire kũrĩa nĩ kũrĩa nduka nĩ wathiĩ Gĩkope mũndũ gwĩtwo Gĩtoero harĩa Gĩkope ha nyama rĩu nĩ area mwena ũcio wanĩrĩ na Finels Properties makunengere broti ya 50 by 100. Just imagine marakwenderia 50 by 100 na ciringi 300 no wagũra cash ũkenderio kĩrĩgo gĩgwĩtwo 260. Ũguo nĩguo kũhana na broti series ina ready title deeds na kuona mũgũnda no every Saturday na ũratwarwo free of charge na mbeca ciwaneana nĩ inclusive na kĩrĩgo gĩgwĩtwo title deeds na mena mĩgũnda mĩnene ya 1 acre 1.2 5 acres 5.1 tata warandige nao tondũ marĩhi nĩ pole kana no ũrĩhe kaci ero mahũrĩre thimũ ĩno oro rĩu ũmere nĩ ũkwenda gũthiĩ kuona mũgũnda 0709504504 0709504504. Gĩtoero nĩ ũririkana nĩ wakoreire ngari ĩtagwo Peugeot 504 ĩni. Alright. No ndigwĩciria no wamĩkorereire wega hĩndĩ ya yoigaga gũtiarĩ ngari ĩngĩ yoigaga na icio ciakuaga Nyĩrĩ kwĩragwo Nyĩrĩ matu-inĩ nakorire gĩthirani. Yes. Na andũ arĩa marĩ nacio nĩ andũ rĩu ndiagoragwo nĩ mũndũ wa kũrindwo agoragwo atĩ kana gaka ndĩgakũrindwo mũndũ ũmĩtie rwototia rĩu gwitũ gĩcagia mũthuri wetagwo Gatũkũyũ Sawmill ũcio kwanja agũraga igĩrĩ pick up na Peugeot na Saloon na ona Range Rover arĩ na igĩrĩ ya white na ya orange nĩguo gwathiaga Mercedes otagwo ĩrio rĩu mũndũ 544 yarĩ ĩmwe tu. Haya 4 Peugeot yarĩ ĩmwe ningĩ ya mũndũ gwĩtwo mũthuri gwĩtwo Morethi etagwo Morethi. Mũndũ ũcio ũngĩ warĩ na ngari tondũ ngari tirarĩ na harĩa thirikari ĩrenda gũtũroria rĩ ĩrenda gũtũroria hau atĩ mũndũ ũrĩa wĩna ngari nĩ ũmwe erĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ nake warĩ na ngari yarĩ Chevrolet nĩ mũndũ gwĩtwo Lucas Jararohi
Eta Lucas Jarohe kana ithe wa Wanui acio nĩ marĩ na mbikabu ũcio ũngĩ nake etagwo Irenge nĩ arĩ na kĩrori kĩa hino nĩ gĩakuaga andũ a Nyakinyua twakuagwo na rori ya Nyakinyua na rori iyo tũgĩthiĩ kuonio mĩgũnda ya Nyakinyua rĩu ngari no ngũtarĩre nĩ ona ni hĩndĩ ĩyo matukũ mau rĩ ndarĩ na ngari ona ya gũicũhia benjo na njĩra gwĩtũroiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ wega mũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ tondũ rĩngĩ andũ amwe nĩ mekĩrirwo heho ĩno Generation X na acio angĩ matirahota kwaria but now this Gen Z rĩu nĩ maroigire moka gũtũrũĩrĩra tũkoiga ĩtagwo revolution tũkoiga gũtirĩ hĩndĩ andũ othe mangĩkirio na nĩ tũrakondemn mũthigari ũcio ũrarathire mwana ũcio. Those people, they were very peaceful. It was a peaceful demonstration, so we condemn gĩko gau kĩrekirwo na kũratuĩka mũthigari ũcio. Gen Z moigate mũthigari ũcio nyumĩrika na mamũgĩre. It is as simple as that. Anyway, niĩ ndĩrenda gũkũririkania kũrĩa kwĩna mbeca ndĩrenda hũre star 466 hash ndĩrenda ndore kaheke we wĩna guoko kwega ũkĩgĩa na guoko kwega mũndũ gwĩtwo gĩtoero star 466 hash ndĩrenda ũcagũre box imwe ndĩrenda ũnjagũrĩre haha cagũra box imwe box number 5 tũthiĩte oro wega twĩna ndagĩka ingĩ igĩrĩ coke tũthiĩ twenda gũthiĩ bureki ya kĩrĩwe commercial break tũcoke nĩ ndekĩra box number 5 ndore kana gĩtoera wĩ mũndũ wa Nux kana woke na kũgũrũ kwa mũthemba ũrĩkũ ĩtarĩre ka message karĩa kangĩgoka gagũtũra oops kana congratulations agĩ tũtaragĩcokerio twandĩkĩrwo oops twerwo box number 5 yuma na noti koguo iga box number 4 yuma na kĩ 2k 294,000 Kenya shillings gĩtoro yo nawe rĩ nĩ ũkwenda ũkahoyaga rĩmwe anyway ndĩrenda hũre star 466 hash cagũra box ĩmwe koguo ũgũcagũrĩte box ĩyo yuma hau thutha we nĩ ũngĩathiĩ na 296 rĩu ndĩrenda nyambe hutia tu o arĩa mena kĩng'otore arĩa makoretwo makĩrĩa ing'otore ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kimaru ena ciringi ciake 219 mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wamoyo ena ciringi ciake 218 mũndũ ũgwĩtwo John Derito wa Home ena ciringi ciake 195 mũndũ ũgwĩtwo Lucy Gathoni ena ciringi ciake 84,000 meka atĩa mahũra star 466 hash nĩguo ndĩrenda we wĩke maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo ndatũrĩkanie na andũ aya rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo tigĩtie seconds cigana ona 1 minute ndĩrenda arĩa marathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Finels Properties arĩa marathiĩ open day ndĩrenda ũhũre thimũ oro rĩu tondũ mũgũnda nĩ ũrathiĩ kuonio o thaa ici nĩ kũrĩa Kikope harĩa girigiri ha nyama ndĩrenda mona mũkũrĩa nyama hau ndĩrenda waranĩrie nao oro rĩu 0709-504-504 0709-504-504 na ũririkane nĩ broti cia mũigana wa 50 by 100 yoenderio na thogora wa cash price ĩno nĩ 260,000 ngiri magana merĩ ma 60 agĩkorwo kũgũra cash na every purchase ĩna mbũri ũririkane oro ũguo na ũririkane mena icunjĩ nene na kwĩna maĩ na thitima kũu maũndũ nĩ mega ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno ya Finels Properties 0709-504-504 0709-504-504 ũgĩe na broti yaku kũrĩa gwa Finels Properties rĩu ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ tũrũge kĩrĩa gĩgwĩtwo commercial break ya ndagĩka cigana ũna. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus
Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom. For you. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kameme. We wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo waku uge waku na wole waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire gwetu makiria nituritha kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũmarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamboige. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩtũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩtũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩtũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories ya kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you so much. We haria hothe ratũthikĩrĩria Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũgũkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street. Asante sana nĩ tondũ wa ũkorwo ũtwetereire ro hau. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũmenye madamu we haha gwathire atĩa aretha brother yake.
na we nguririkania atä njä ra å thå ya gå thaka cheza sita nä kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ũgacithobocania we ũrĩa ũkwenda ũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 SMS number 24224 SMS number 24224 SMS number 24224 njĩra hũthũ mũno ya gũthaka cheza sita nĩ gwĩkĩra namba ciaku cia munyaka 6 thĩinĩ wa SMS number 24224 cithobocanĩtie we ũrĩa ũkwenda ũcoke ũririkane kiria waigirira ciahana ciothe kuhurwo maita na 5,000 na nyambe kuririkania ate thaa ici ni ndirakwambura discount ya 5,000 na ikoni uguthaka maikerie ma maita 3 uguo nigo ndakwira we na he mwiritu urethwo ni ithe uma haha kuma kuria ndeia ugwitwo tugire kairitu gugita kwa atia mundu gwitwo Njagi karetwo masejeri maheirwo lift na nduthi ni mundu okimara mari uguo gikuaga haria Masawairi Musari haria hetagwo Mutarakwa haria hetagwo ha Thakaria na uhoro ucio ndwagiukirio wega mwana ucio ni acokire agithie makiura marere uyu ungi na kiora na nduthi oima nduthi uyu ungi athie kuria mundu macamanie nake amuhe direction ya kuria angiona njira ya guthie kwao nake ucio akorire no hiti ya kawaida igithie kimuoya ikimuhaha makiria ma thiko 2 uyu nake ri tene kuracokira kuramenyeka kuria kimundu giki kiretwaga Kipkoril gikomborete ni anathire aracoka arakorwo nyumba yake kwena nguo cia muiritu uyu no muiritu ndaroneka currently mwanake ucio wa nduthi Evorithi na ningwenda andu nduthi hare handu hetagwo Mutarakwa ha Thakaria munjire mwanake uyu mitugo yo kana ni muwe kana mwanake ucio neruta mitugo ya muthemba ta ucio tondu era kumuthukiria ritwa na muri andu wega. Alright, ni turetha muiritu ucio aretwo Wairimu Mase Wairimu ni mwana wa class 8 aiko ni muonete muiritu ucio twirei na Mase Wairimu agiko ni uratoigua gutire bare gukorwa giuka mucii endo kuhurwo ni mundu tondu ni mutino wa kunyitire. Alright, thank you. Na wedreda uhure star 466 hash uhure star 46 hash riu ukunegerwo namba 5 reke nguhe riu he customer chance ugucagura namba iriku ha ici 6 box number 2 etorore box number 2 ina ndui na seima no to ukigayana box number 2 ndekira pin haya kadole ora atwerwo ndona ni yakunya 50 yakwa ke joke dole message yo gikoragwo iromereire Manyare please soma hizo message from Mount Narok no rukire kiroreka ni urahitia ni kuhura thimu na riu thimu ndwagiru ni kuhura tuyonea twerwo oops ni twahitia ugucagurite box number k na box number 2 koro wasagura box number 5 ina magana maigana magana mathatu ma 630 magana mathatu ma magana mathatu ma 306,495 uguo niguo tungeka anyway wendera ukone chance hura star 466 hash box icio nicio ciena mbia. Alright, thank you. Ndenda tuthie mwekwe nginya mwena uria ungi hari mwale wa ithe witu tumenye kurathi atia. Alright. Ndero kuria Mount Narok borithi ni iranyarira andu borithi tuikite mikora cigaga nyambo kuma Mount Narok guthie muico wa Arami ngari cietagio 200 nduthi cietagio 100 o muthenya na makoragwo hau 24 hours makiunganagia mbeca
kuria Mau Narok borithi ni ituikete mikora niguo gwagituika ucio ni muthikiririo mwe witu ekuria Mau Narok. All right, tugithie mwena uria ungi. But before we do that, urikane njira huthu ya Cheza Sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka ugacithobocania ugacoka ugacikira thiini wa SMS number 24224. SMS number 24224. Cithobocania we uria ukwenda ucoke ucitume thiini wa 24224. Twi hamwe? All right, tuthie mwena uria ungi. Riu mwari wa ithe itu uhoro waku? Timuru. Riu wanjira witagwo? Njitagwo Margaret Ruguru wa Kanyua. Margaret Ruguru wa Kanyua. Riu ri kuma ku? Njikaraga Githurai no gwitu ni Murang'a Mugoiri. Okay. Githurai kia mwena uriku? 45. 45. Ni ari hari ari ni gukinya riri ka muthigitini. Hau 3D. 3D. Juma Githurai kore tiatigirire nyamu icio. Ndoti ugithina oima reri ugithina mwihoko ni walking distance. Ni kindu gitwo Githurai ria mbere guthie thathiete hindi ya kari gabara karia kari gatene na hari na roundabout yari hau. Na ni hari na muka wa anake meitaga Forte na Gaiti. Na mwena uria ungi kware nduka cia Kavui wetagwo Kavui Empire. Na Gabui ni twamutwaragira thuti cia sekena ni gutu promote tuti ati ona endaga gwikira ari muthuri mwega aciguraga tu atu promote. Ni wagacoka riu wagacoka akahe athuri arata ake. Itungia harire ni twathia gwe Kavui. Na Githurai ni gundu kwega ni kumaga andu abata. Andu mambagiriria hau. Ni kwega ni kwagirire muno riu na wici gutiri. Riu ri woka haha wajira ni uretha? Ndiretha my brother uria first born witu. First born? Your first born brother? Orire ri? Orire 1987 ni guimire mucie. 1987? Mahingicana na baba magikora kaundu hau. Hindi yo wari ku? Ni ndari o ku muci niguo ndekaga class 8. 1988? 1987. 87? Ndiko gwenyu ni nyumwekire ni ndekire ya keri 8 ya keri tondu 8 ya mbere ya kilo 1985 ndekire ya gatatu niguo the first 844 ya kilo 1985 yo 86 uguo na uniragithirire nirathirire riu ri your brother ri kwa ana uri wa guciarwo ri aciarĩtwo 1968. 1968? Na rĩu hĩndĩ ĩno agĩũka kũhũra 1987? Nĩ arĩ o mũnene? Arĩ mũnene tondũ nĩ akĩingĩrĩte form 1 no athomirio mwaka ũmwe tu. Gũkĩgĩa na gathĩna ũguo na mũthee. Karĩ gake? Kwarĩ tu maũndũ tũtathiaga wega na baba. Tũrĩkũ? Agakorwo ena kamũciĩ kangĩ na hau ũguo. Mavanyu? Na rĩu nĩho harehaga thĩna tondũ ndatũthomithirie, let me say that. Na ndakĩigua kĩrĩ form 1? Nĩ aingĩrĩte no rĩu ngwĩcia nĩ ũndũ wa pressure ya mwena ũrĩa ũngĩ-rĩ ithuĩ tũgatuĩka nĩ tũkũ-drop out. He mũndũ wa dropire out kana ũrĩa nĩ kũrorire? Aca ti kũrorire tondũ na kĩrĩa gĩatũmire niĩ nĩ njũĩ nĩ ndarĩ the cause tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twathiaga gwĩka kĩgeranio kĩa 8 na ndiririkanaga wega nĩ atĩa gwathire nĩguo okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana na ũyũ nĩgetha akahote gũthiĩ gwĩka kĩgeranio. Tigana nao? Atigane na nĩ hagĩire na kaũndũ gathire itaririkanaga karĩ karĩkũ nĩguo okire akĩmwĩra baba tigana na ũyũ tondũ nĩ wamenya nĩ hĩndĩ arathiĩ gwĩka kĩgeranio. Kamũcongoiranĩte na baba wanyu? We? Aca baba itũ akoretwo aina tũmaũndũ tũtathiaga wega rĩu nĩwona rĩu wathiĩ kũmwĩra akũhe kĩndũ-rĩ
agakwira gutiri na ari na mbeca by the way ari na mbeca akoragwo ari mundu aikarite wega muno no riu akarehe thina tondu ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩna pressure muno riu akahana ta hatutenga riu my brother akihana ta kumwira ambe atigane na niĩ riu hau niho amwirire niĩ ndũkũnjatha na ndiũkwenda gũkũ gwakwa rĩngĩ riu hau niho my brother androbeire cukuru na akiura niguo all right riu ri your brother riu okay mamu wanyu ariho mami itu ariho by then mami itu ariho no ndangĩaririe kwari kuru muno mutumia ũyũ ũngĩ okuoyo ri marĩ itura rimwe muno kwanja marĩ itura nĩ arĩ na ciana macamanĩtie kũu kambĩ-inĩ tondũ baba aigĩte kĩrabu na akaiga mbucĩrĩ nake ũyũ nake mũhiki nake aigĩte serious nĩ arĩ na family arĩ na family tondũ aumĩte ti kũraihu about 2 kilometers kuma gwitũ kũrĩa oimĩte mũtumia ũcio oimĩte na ciana koguo nĩ kũhika ahikĩte nĩ ahikĩte no agathiĩ kũhana ta kwĩikaria makĩona na mzae agĩthũka mũtwe mzae nake agĩkĩona mũhiki akĩona rĩu ambĩrĩrie kũmũrekarekia gũtũrekia biũ mamu wanyu eho thaa ici mami witũ nĩ ahurũkire 2021 na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njagi kũngĩhota umĩre hau ũguo rĩ no ũthiĩ ũnjũkĩre na ngacibũ ya mũtumia ũyũ tondũ gĩtongoro nĩ kĩrathiĩ gĩkamũnyita rĩu rĩ 2021 nĩguo ahurũkire baba wanyu baba witũ eho moya kengũrie no maikaranirie nacio biũ after kũmwĩka atĩ indo iria ciothe arĩ nacio rĩ kũmwĩka atĩa indo ciothe nĩ ũcio atigirwo nacio atĩa rĩu matiagĩkinyire handũ rĩu makĩhĩtania biũ no broti arĩ nayo akĩendia makĩrĩa nake agĩcoka akĩmũtigĩra ĩngĩ yarĩho akĩmũtigĩra rĩu ainũkire ũguo mũtheu magaririe ũguo agĩcoka agĩkorerera mũkũrũ agĩcoka gwitũ na mami akĩmũnyita no nĩ acokire akiuma agĩthiĩ agĩũka rĩu kwambĩrĩria kũruta mawĩra macio ma mbucĩrĩ ambire agĩũka na gũkũ gwĩtagwo gĩcagi gĩa Ngakaiabanga na akarutaga wĩra mwega mũno no na akĩambĩrĩria kuona tũindo no na atona ona kuo kũu akebanga atĩ amuona onoka kũu rĩ agĩa indo rĩ akahikania rĩngĩ akebanga ningĩ kũu na rĩu rĩ rĩu wanjĩre rĩu aikaraga kũ gĩcagi kaĩ ningĩ gwathũkire nĩ gwathũkire tondũ rĩu akĩrĩa ciothe agacoka akĩinũka akora mũciĩ wake no mũrũgamu tondũ mami arĩ mũtumia mwega mũno na atumia ta acio ndiũĩ kana nĩ matũire matitũraga nĩ tuongereire aigana thengiũ mũno rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ njũĩ arũme nĩ marebundithia rĩu atĩ wathiĩ woyana na nyarari na kũguo ũrenda gũka kũhahama indo ciaku na ũtigĩte mũtumia wa mbũri mũciĩ ahorereire na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ arakuire arĩ ona ruo arakuire na ruo na gweterera mwana ũcio wake atũra gũiga na arĩkorwo nĩ agakiuma na njĩra agĩũke no nĩ twacokire nĩ okire 1988 mwanake kĩbandĩ gĩake agĩũka niĩ ndarĩ cukuru agĩũka gwĩka atĩ kĩbandĩ no after kĩndũ 2-3 days ona ndoire agĩthiĩ oigire athiĩ kũiyũria kĩbandĩ 1988 no
ndacokire na muciĩ nĩ kũrakara arakarire ndaumire muciĩ mũndũ mũrakaru biũ nĩ ũndũ wa kũndropithio kĩrĩa thukuru na kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tũgĩcoka tũkĩmuona kĩndũ 1990 hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga atĩ anyitwo na mũithikiri waiyĩtwo no twamũria agĩtwĩra nĩ kwenderia ndeirio mũithikiri ũcio tondũ ambĩte akambĩrĩria gũtuĩka supplier wake indo cia nduka akenderio mũithikiri by then niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndokĩte Nairobi nendagĩria indo kũ hĩndĩ supplier gaku na gũkũ Kawangware alright rĩu kandeweria gũkũ ĩkĩruta biacara no nĩ njũĩ nĩ arakarire ndiratũmwarĩrie nĩ agũcoka ũmũthĩ nĩ mũrakari tondũ ona twathiĩ kuo nginya mami witũ nĩ okire na makĩonana gĩcagi kĩrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩrĩa Hiroku mũkawa ũrĩa Hiroku gĩcagi gĩkĩ kĩngĩ na nĩ mũndũ aikarĩte wega mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo no gũsupplyaga indo na nĩ arĩ na nduka nene mũno ũyũ tũreta etagwo James Maina alright ndĩrenda twarĩrie James Maina mũndũ ũgwĩtwo Chalo na Chalo ngwĩciria rĩu nĩ ũraikara ũkĩroraga Chalo Ngai akũrathime tũraria ũhoro wĩgiĩ James Maina orire kwao 1987-88 no nĩ agĩcokire kĩndũ 90 nĩ acokire nĩguo ngwĩciria monanire rĩa mũico tiguo 1992 na ikaraga kũrĩa Hillock na supplyaga indo o cia nduka na nĩ arĩ na nduka nene mũno ya wholesale na mahĩtanĩrie James Maina mahĩtanĩrie na ithe rĩrĩa ithe amwĩrire akĩndrop thukuru ngwĩciria nĩ ũrĩa wonaga rĩngĩ mũciari nĩ agĩka atĩ na ĩkĩona nĩ gwakĩrehwo mũthenya ningĩ nĩ yongereraga bamĩrĩ kangĩ ũndũ ũcio ũgĩkĩ affect mũkũrũ na ũndũ ũcio wa affect mũkũrũ kaingĩ ũrĩaga boy child mwana wa kahĩĩ kaingĩ nĩ ũcokagĩrĩrwo nĩ ruo rwa nyina tondũ nĩ hakoragwo thĩinĩ wa psychology nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo wendo wa mwana wa kahĩĩ harĩ nyina ĩtagwo high affinity towards the mother na ko kairĩtu nako na gakoragwo na high affinity towards the mother towards the father nako kairĩtu ruo rwa baba rũrĩ ya kairĩtu tondũ me close mũno na kĩo njugaga mũthuri wĩ hau ndũkanaikare ũtaciarĩte kairĩtu nĩ ũru mũno wahota gũkorwo na mwaki mũno imwana ithitanagĩra na nyina na no gũkĩga tondũ mũthuri nĩ ũgacoka arathimane rĩu rĩ no ngwendaga kwaria ũhoro wĩgiĩ mũthuri mwanake ũyũ gwĩtwo James Maina nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ njũĩ nĩ warakarire you had all the reasons cia kũrakara nĩ warakarire rĩu rĩ maũndũ nĩ macenjirie nĩ njũĩ nĩ watuĩkire mũciari na rĩngĩ ona yo gũthiĩ ũkĩhikania wahikania rĩngĩ ningĩ nayo ũgĩcoka ũkĩigĩrĩre ĩngĩ ũkĩohana ũrĩa mahĩtia marĩa baba wanyu ekĩte rĩu korwo nĩ niĩ we no kweheria maũndũ macio njũke nyone andũ aitũ mamu wanyu rĩrĩa ũkũmenyithia nĩ ahurũkire 2021 na ahurũkire o agwetereire na ngĩmenyithio nĩ your sister ũyũ gwĩtwo Rũgũrũ wanyu aranjĩra kĩũndũ kĩu ngwĩciria nĩkĩo kĩarĩire mamu wanyu ko tangĩcoka na mũciĩ alright niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩke ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa star 466 hash star 466 hash ũkũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbia ciaku star 466 hash nĩyo ĩna box ĩna mbia ciaku ĩmwe yacio ũkũheo 6 boxes changamkire ĩmwe alright ũcoke ngũtũme kũrĩa gwa Finels Properties mena brot cia mũigana wa 50 by 100 ciĩ harĩa handũ hetagwo Girigiri mwena ũcio wa Gĩkopĩ na ũrenderio na discount price ya 360,000 Kenya shillings angĩkorwo nĩ ũkũgũra cash brot mena ingĩ nene cia 1 acre 1.2 million brot mena ingĩ cia eka ithano 5.1 million
na ici no ũrĩhagia oro kahora na finance properties nĩ makoragwo na title deeds ũririkani ũguo makoragwo na title na mbeca ici nĩ inclusive ya title na any cash payment ĩno ũroimĩre na kĩrĩa na mbũri me orera mwanĩrie nao na nĩ maratwara andũ open day angĩkorwo ndũrĩ kũndũ ũgũthiaga ũmũthĩ no nyende ũingĩre ngari yao magũtware kũrĩa ũthiĩ wone ng'ũndũ 0709504504 ndenda woe namba ĩyo 0709504504 site visit nĩ mũthenya wa Saturday every Saturday akorwo nĩ ũkuoneka ũmũthĩ na akorwo nĩ ũkuoneka wengĩ ũgathiĩ na gũkũ kwĩna maĩ na thitima and it is a gated community gũkũ nĩkuo ũthiaga ũgaka nginya to Airbnb to no hakuhĩ na area ya Kikopĩ hĩndĩ ya safari rĩrĩa andũ makoragwo makiunanĩra kũu nginya ona weekends tondũ nĩũĩ iraha ciothe ikoragwo na kũu ona twana tũingĩ kũratuĩka twaciarĩirwo na kũu rĩu twagĩrĩirwo na kũu tũgĩũka gũciarĩrwo na gũkũ tondũ kũu gũkoragwo na raha mũndũ wothe wĩna marambĩrĩria kũgĩa rĩu ndũgũ falling in love mũndũ gwĩtwo Chalo rĩu nĩ atwaraga mũndũ njĩra ĩyo ya Naikuru na ĩkorwo nĩ mũgĩte ndũgũ na mũndũ ndarĩ agakũroria njĩra ĩyo he is not serious with you nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgũtwara mĩena ĩyo koguo nĩkĩo ndĩrenda ũhũre namba ĩyo 0709504504 mwanĩrĩ na Finance Properties gwatĩre broti yaku rĩu ndĩrenda twaranĩrie na mwarĩ wa ithe witũ ĩ haha ndĩrenda warĩrie your brother James Maina ũmwarĩrie nawe nĩ njũĩ rũgano rũu rwothe nĩ ũrũĩ rwake wega mũno na ruo rũrĩa mũrĩte nĩ ũrũĩ nĩ mũrĩ ciana ingĩ twĩna ciana ingĩ na ũmwe nĩ arĩte kũhurũka 209 na tondũ ndĩrona o tũkĩaria maithori magaitĩka nĩkĩ gĩkĩ what is this nĩ tondũ wa mami witũ tondũ arakuire amwetereire na nĩ tũĩ maũndũ marĩa twageragĩra marĩa mwageragĩra meaning yani maũndũ marĩa tũthiĩrĩire through tondũ tiga nĩ baba maũndũ macio mothe tũikarĩte wega mũno niĩ tani hakwa nĩ ndareretwo wega mũno tũtirĩ kĩndũ twagaga no nĩ gwakinyire handũ maũndũ magĩcenjia oro rĩmwe ũrĩa gwĩragwo gwathũka o rĩmwe gũgĩthũka o rĩmwe na gũtigana gũcoka kwagĩra thũ nĩ tũkĩhang'ĩire ithuĩ ene tũtingiuga nĩ tũikarĩte ũru ũndũ mũingĩ ndagũkwĩra wĩra wa mũciari warĩ gũgũciara no adecide gũkũrera kana arege gũkũrera no adecide gũgũthomithia kana arege no tondũ nĩ waima thĩ nawe ndwĩhũrĩra ime na ndũkanambĩrie gũikara ha atĩ njainĩ cia kwĩiguĩra kĩeha na tha wĩnyitĩte rũthĩa atĩ ugage tiga nĩ ng'ania witũ twĩna Ngai ũrĩa mwene indo ciothe nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nona kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda twĩna Ngai ũrĩa mũheani wa indo ciothe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa I think nĩ thimo nĩ ũkũndorera njagĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno na igũrũ na indo iria ciothe ciekuo ona mabũrũri ma rũraya ona andũ arĩa makoragwo kuo nĩ cia Ngai nona nginya Gĩthũrai kĩu nĩ kĩa Ngai na broti icio ciĩ kũu Gĩthũrai nĩ ciao nĩ cia Ngai no nĩretwo nĩ Psalms 24 verse all right Gĩthũrai kĩu nĩ kĩa Ngai harĩa hothe ũngĩenda nginya Runda nĩ kwa Ngai nginya gũkũ tũrĩ nĩ kwa Ngai mũndũ nderirie ũguo gũkũ nĩ kwa Ngai kameme gaka tũkoragwo nĩ ka Ngai tondũ taito yothe ya thĩ ĩno yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Ngai title deed tondũ nĩ gwake guothe nĩ gwake rĩu rĩ Gĩthũrai agĩkorwo no wende broti nĩ wagĩire kabroti aca ndihotete gũkorwo nako no wende
no nyende ndukire Ngai ucio akiriwe mwene broti ni ndimwirite ni umwirite egugikunengera ni egukinyaniria na riu ri ndugacoka kugia na thina umenye ati Ngai niwe mwene indo ciothe na umenye haria baba wanyu angiagukinyirie no aremwo Ngai no agukinyie ni njui Ngai ni akunginyia na cia ngina umamenye oro uguo ndera guthomera ati thini ya Jehova na kiria giothe kiri thiini wayo mabururi mothe ona maria maturaga kuo nigukorwo niwe wakire mithingi yayo iguru ria mai na na akimirumia eikare iguru ria mai kungu thina na iguru ni cia Ngai ndaguthomera thini wa Psalms 24 verse 1 ati thina ni ya Jehova tondu mundu ya wekirire mithingi yayo ni Ngai kugu kiria giothe ungienda na Ngai no akunengere na kumanagira muthenya wa mothe gwenda utigane uteanirie meciria macio makuga tigane baba tigane ndu ndenda wambe kindu kia mbere umuohere ta ici twe nawe ni ndamuohere uthikiririe tigu kumuohera ni nginya hindi ngiri uriganirwo no horo ucio na ucoka wiyohere manyita kumanagia na hau uri kaundu ndukana mwiciria ringi ati horo anga ni amwikire uru we wone ni amurehire guku thi na ni ageretie hari ageririe ucoke wire Ngai to ndaigua ti thino yothe ni yaku ri na ni ndukihe indo ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu wambirie kuona maundu makihinguka na mahikire ndari na mundu tugicoka tugikania iguru mugikania iguru riu ndirakenda kiundu kiu ukieherere tondu riu njui uri ikaraga ukona mundu utari baba wanyu uri ekire ithe tuguo niguo wonaga aca ni kuu riu ni ndeherire ndenda wehere but o tukiaragia nawe maithori no maraitika I can tell you have pain ndenda witikire uguo tondu kwina andu wega kuunja meku riu ndenda wiki uguo waririe ngiri etagwo Maina wanyu James Maina umwaririe umwera Maina witu twaciaranirwo nawe na ni gwathire uguo gwathire riu ri mukurona ni ahurukire ukamucie tunyitane ta mwaririe ero mwaririe Maina witu ni ndi sister akuria mwafuatanite nake ruguru na nui tukurite oro wega ndaguthaitha hari ori wetagwo Maina wa Cecilia na guku Nairobi wetaga andu magutuite murefu Maina wa Cecilia hari ori we ni mami ni akwendete na ni ndaguthaitha kuria guothe ungikorwo ri wohere baba itu tondu ona twaga kumuohera tutigucenjia miturire itu ni undu wake koguo ndaguthaitha kuria guothe uri uke tutunyitane no ririkane mamu waku uria wendete ni ahurukire 2021 na your brother uria wetaga Fati kana Fatiriki nake ni ahurukire 2009 na maundu macio mothe mekikite utari kuo na ni we niwe mukuru witu baba itu muoyo no ni athumburagwo ni mwiri ndaguthaitha ucoke tondu baba ndakoragwo na uru na mundu na ni muthuri mwega na ni tumwendete na ni tumutungataga haria tukuhota ona ni tuinukaga muno kumurora nake ni atwendete na macio mothe utuika wa kuriganirwo no ucoke na muci ndaguthaitha tu tondu ona ciana cianyu iria cie thutha angi matikui wega angi watigire ona matiari aciare ndaguthaitha tu ucoke na muci tondu ni turigagwo wagithire ona ithuene ndugitwethaga ona wakiaga gukiinuka muci ndaguthaitha tu uke tu ni turakubatara Kamau ni akoretwo agigwiciria muno ona Njoroge ona Wairimu ona Kuria Muthoni ndumuwe Wairimu ndumuwe ni turaguthaitha tu ucoke na thutha na nigetha tutuika gia kunyitanagira tuika wa kuohanira na nigetha nawe ukoherwo muohere tu ni njui ni haingirire mahitia no gutiari kwenda gwake ni pressure ya akoragwo ho ndaguthaitha tu tuika wa kumuohera no tuike wa gucoka mucie ndiragwetha guku kwa Kameme kwa Manyari
Kwoguo ndaguthaitha uke muonane na Maniari na ni egutunyitithania. Na ni ndaguthaitha kuria guothe uri ni njui nduonete uru ni njui ni wihangagira na thamiri ciakwa ona citu ona cia mami ndakwire oi ati nduri muoyo. Thamiri citu itwiraga uri o muoyo. No muririkanie kuria muonanite. Na tuonanite gicagi kiria kia Hiroko kuria waigite wira wa nduka waruta wira wa gusupply na mutumia waku uria watigire ni twacokire tukiuranwo riu ara tutingimenya kuria tungimuruta na ni mwakorirwo mwagia na kana kamwe getagwo Kanyua riu tutiwe kana ni mwacokire kumagira tutimenyaga uria gwathire na ni wacokire ugituika wa kuoneka wa Gikomba na Rifaroli ndaguthaitha tu ucoke mucii. No korwo ni muturanagia na mutumia ucio uke nake utumenyithanie ni tukwendete kuria guothe uri ndaguthaitha tu ucoke na mucii. Right, James Maina haria hothe angikorwo uri ni no nyende gukwehoya na gitio kinene muno ucoke na mucii. Undu uria wangeneria ati andu aya ni magire na uhoro wa kuhera ithe na ni mumunyitagirira gitiguo. Ni tumwendete muno. Mokira thimo ni Ngai urutaga wira uriku? Thaici ndiri na wira ndirakoretwo miaka ta kuma 2019 ndirakoretwo ngiruta ta Casio Kenyatta ndi muhaki wa rangi. No gicoka ngiamba ngiuma kuu ngiiga wira COVID ikiunina. Ndaigite mukana ngaiga Kinyuthi. Ugicoka ugiamba ugithira. Alright, no ni uhakaga rangi? Ni hakaga rangi. Na moko maku? Muno kwanja. Okay. No utakuhaka ruthingo rwanja? Ndanahaka. Tuhakaga rangi uriku ruthingo rwanja? Tuhakaga rangi wa mai kana witagwo onanga ni ndukanirwo riu. Taririkana he mundu ukuhe wira? Alright, kamwe aririkanite no nyende uririkane ati thiini wa guku gwa Kameme Kayo ka Muingi cheza sita ni muhuthu muno uroya namba ciaku cia mwaka ithathatu ugacithombochania ugaciikira thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 uguo niguo ureka kuoya namba ciaku cia munyaka ithathatu ugacithombochania thiini wa SMS number 24224 no uririkane uraigirira gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob na kiria waigirira ithano teko uguo ndakwira SMS number 24224 no guo niguo ugiikara na uririkana wathaka makiria ma maita mathatu minapea we discount ya 5000 thiini wa kitu gwetwo cheza sita. Thank you. Mundu ugwetwo Munio urajira we chonjo na urajira mwanake ucio gwetwo James Maina eyumirie mundu aturaga arakarite ni no gugikiuga. Haya mundu nake uretwo muthuru gwetwo Mwania arajira ni James Maina nake eyumirie oke arore uri andu magikaire na atige marakara matene. All right. Thank you. Riu no ndirenda gwika tha ici. Ndira tu nguririkanie riu tukiuma haha ni nguhurira mundu mwethimu atwire uria aeka thiini wa *466 hash *466 hash. Mundu ucio riu ahura uguo aracoka akaheo box ithathatu agacagura just one box na box imwe no iko hena box ina 350 350 meri ma 50 290 ithombocanĩtie oro uguo nginya nĩ kũrĩ na ciringi 19 5,000 we tahura *466 hash. All right, riu ri ntene ate mundu akaga rangi uriku ruthingo rwanja? Na nja tuhakaga rangi wa mai ritwa nirio rirora. All right, urihagia atia? Reke njuge niĩ ndĩhagia na plot ya 50 by 100 ungirihia atia ruthingo? Riu nĩ gũkũringana arahakirwo kĩ rangi? Arahakirwo rangi mũthemba ũrĩkũ? Ũcio ũngĩtiga ũcio wa mai? Tondũ nĩ kũrĩ ũyũ wa maguta na nĩ kũrĩ wa silk. Arenda silk. Arenda silk. Riu tongionire nyũmba ũrĩa ĩkĩhana. Ti nyũmba twakũria kĩagia 50 by 100. 50 by 100.
egũrĩire indo no ndĩmũrĩhie 35,000. 35,000. All right. Aiko we ni ũgũtũigua wĩ mũndũ wĩna wĩra waku ũngĩenda kũne mwarĩ wa ithe witũ akũhakĩra rangi haha nĩ mũndũ wĩhangagia. Ndĩtiguo ndutĩte Kenyatta na nĩ njũĩkaine kũu njĩtagwo Kenyatta ũngĩũria njĩtagwo Magi Marangi. Magi Marangi wekaga atĩa Kenyatta no rangi wakaga? Hakĩte rangi mũno kũu mĩaka mĩingĩ mũno. Niĩ no nyende tũheane namba yaku haha ũguo ũinũke wĩna wĩra. Heana namba yaku. Namba yakwa nĩ 0700 89377. Cokera rĩngĩ. 0700 89377. All right. Rĩu namba ĩyo waheana rĩ nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ andũ ega na nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ agũrũki. Rĩu koguo we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũdeal nao thĩinĩ wa andũ acio icio cikũhũrwo rĩ he kĩama Ngai ekũringa no agũrũki aya anga gũkwĩra ngakĩ na wĩmenyerere mũno. Andũ nĩ mathũkire. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngũdeal nao. Thank you. Nĩ ndakena na pole sana tondũ ndona guoko nĩ ũcurĩtie na tũtikĩmenyerete gũkuona ũguo TV-inĩ. No hanini. Nĩ gũtirũka. Ũrarĩ mũtino wahanĩkire mũthenya wa Tuesday. Na rĩu nĩ kwega. Nĩ ũkũhona. Thank you. Tondũ Ngai nĩ amwendete mwĩna nũngari na timu yaku yothe na nĩ tũmũthikagĩrĩria na tũmwendagĩra mũthiĩ kũraihu na mwararamio. Amen. Nĩ tondũ ona igũrũ no mwakora mwararamĩirio. Na nĩ mũrutaga wĩra mwega na Ngai amũgitagĩra kũrĩa guothe mũrĩingagĩra tondũ guothe ti kwega na thũ no cirĩ oho no iramũcũthĩrĩria no Ngai nĩ arĩmũgitagĩra. Nĩguo. Nona mahoya macio wahoya hau ũguo kĩrĩmo matũteithagia. Nĩma. Tondũ ũrĩa kwahanaga kũngĩrĩ kũũru mũno. Kũngĩrĩ kũũru. Ũrĩa kwahanaga mũthenya ũcio rĩ ona ndingĩrĩ haha. Nake Ngai nĩ amũthiĩte mbere koguo no harĩa ngoma ndagakwĩgocithia. Ndenda rĩu mume na gĩtoero ũyũ ũrarĩa kagumu rĩu akũtwara na hena ũngari na nĩ njũĩ nĩ ũkwambĩria kwamũkĩra na inyuĩ mũramwandĩkĩra no nyende mũtikamũhũrĩre ngwenda mwandĩke SMS mũmũhe wĩra wa kũhaka rangi. Atwanjĩra magwĩtaga Magi Marangi. All right, thank you. Nĩgĩ kĩu gĩtoero nĩ mwana kana ringtone. Nĩ andũ a Milele maragambia kĩnyamũ kĩu. Nĩ Gen Z cia kũu cia Milele. Okay, fine thing. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ tũrenda kũrũga ithaa rĩa thaa ithatũ tũthomerwo news nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũ wa Wachira. Atũthomera ndona twĩna ndagĩka cigana ũna. Atũthomera news tũgũcoka tũcokererie nginya hĩndĩ ĩrĩa ciĩhanda thaa ithatũ cia rũcinĩ na gĩtoero hangĩũka gĩtoero mwĩre atũrehere mũgeni ũcio ũngĩ. All right. Nawe ngũririkanie rĩu we ndĩrenda we wĩikare wĩ mũndũ wĩna mbia ndĩrenda ũhũre *466#. Choose one box. Maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. *466#. Choose one box. Kwa hiyo box ithathatũ cagũre box ĩmwe maũndũ maku magũikara makĩrĩ chonjo. All right. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Njũgũ wa Wachira nĩ akinya itũra rĩrĩ nĩguo tũthomere mohoro na ngũririkanie Finals Properties Limited mena abroad kũrĩa mwena wa Nyahururu wa Girigiri na nĩ mũigana wa 50/100 tũkũrĩ agũthoma ũcio ciakinya thaa ithatũ tũtigũrũgia. Finals Properties mena gĩtoero Finals Properties mena abroad mwakia 50/100 nĩ manendia 260 wagũra kaci 260 no agũra kahora ũgũra 300,000 no mũthenya nĩ maratwara andũ thĩinĩ wa site visit na gũkũ Kikope na kũu Naikuru na ndĩroiga arĩa manenda na mũno twana tũingĩ tũciarĩirwo njĩra ĩyo na kũu Naikuru mũndũ gwĩtwo na ũgari na Njũgũ wa Wachira na wendo waingĩha no nginya mũndũ arĩrorio njĩra ĩyo na nĩkĩo ona andũ mahũrĩrwo gabica harĩa hetagwo Viewpoint
wacoka hau hangĩ na ũngĩkorwo na mũhiki ahũrĩirwo mbica hau hatirĩ matatu ĩrũgamaga nĩ ngari private mathiĩte makarũgama na hũrĩtwo nĩ mpoa wake kũrĩ wĩtwaraga agekua tani akahũrwo aca no ngai nĩ kũhũrwo wahũrĩtwo nĩ mũndũ ũkageria gũtũhenia na angĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa wendo na ndũrĩ ũratwarwo njĩra-inĩ ĩyo umenye mũndũ ũcio ndarĩ serious nawe katiguo njogua wa cira no nginya nĩ amũtwarĩte gĩtwaro no nginya ũtware mpoa ũrenda gũtwara ũrĩkũ ũrenda gũtwara ũrĩkũ ĩni nĩ ngwendaga kuga atĩrĩ Finance Properties mũthenya wa mũthĩ no mũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo open day mũthiĩ muone mĩgũnda kũu na mũrũgamio hau mũhũrwo mbica na namba yao ũrahũra 0709 505 505 0709 505 505 uthii wone broti icio ciao ciena maĩ na thitima tis a gated community thĩinĩ wa mwena ũrĩa wa Girigiri Kikope tamaga nĩ kũndũ kwega biũ gathomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Njogua wa Cira nĩ akinya niĩ na niĩ njokererie ithaa rĩu rĩngĩ rĩu tũke tũrĩkĩrĩirie na andũ acio angĩ tondũ hena ka deficit twatigia kando gwatuĩka na igana tuĩka nĩ erĩ. All right, thank you. Ithano Finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka mũingĩ.